Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo, amaretwa njĩtagwo Pastor Milka, nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani, ndungataga na kanitha wa Theophilus Thika Tora, rungu rwa Bishop John Githire na Bishop Lecho Wangari. Ndoka kũmwĩtĩra igongona rĩa gũitĩrĩrio maguta rĩrĩa rĩgakorwo rĩa mweri 23 March 2024. Igongona rĩgakorwo Njatha-inĩ, kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Theophilus Church Njatha-inĩ, Egomongo Marũrũi along Northern Bypass. Inyuothe murianyite ugeni, karibuni sana na Mungu awabariki. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya marushine thĩinĩ wa Theophilus TV.
Pilatu nake ucia mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Akana Jesũ gatatu nayo ngũkwĩgĩrama, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga Mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. Twiga wi mutheru wio tuthambagia na ugatutheria na thakame ya Gatũrũme. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na ũndũ wa hinya wa thakame ĩno ndahoya gũtherio na kwamũrwo na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme ndahoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa. Ririkana ndĩ mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ, ngũrĩire mehia-inĩ, nĩnjũĩ mehia na waganu nĩkĩ, na nĩngereire waganu-inĩ ngagerera mehia-inĩ. No nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme ndahoya gũtherio nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩnyunaga maathani maku 10, no nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai hotanĩra, Ngai he ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra na kuga thakame ĩno ya Gatũrũme nĩ thambagia na nĩ theragia. Ũhe ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra na kuga thakame ĩno ya Gatũrũme nĩ hotanaga. Ũhe ihinda rĩngĩ rĩa kwĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ atĩ thakame ĩno ya Gatũrũme nĩ yohoraga, nĩ honokanagia, na yatheria gũticokaga kũgĩa na gĩko rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai twĩtĩkĩrie hamwe na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Kiumia gĩkĩ Ngai nĩnjetereire tũigue kuma kũrĩ we. Nĩnjetereire Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtũtheria na thakame ya Gatũrũme, na ũreke tũtorie Saitani na hinya wa thakame ĩno ya Gatũrũme. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku twĩtĩkĩrie mahoya ma rũcinĩ gũkorwo twĩiguĩte na gũkorwo twĩkuo na gũkorwo twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo. Nĩ wega nĩ tondũ thikũ cia kũhurũka nĩ tũhete na thikũ cia kũruta wĩra nĩ tũhete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ tondũ wa ũkoroku witũ nĩ tũagaga kũnyita indo iria twĩriragĩria.
nĩ tondũ wa ũrimũ witũ nĩ twagaga kũhoya na tũkaga gũkindĩria mahoya-inĩ na gweterera. No Ngai tũhe gũkindĩria, tũhe gweterera, tũhe gũkirĩrĩria kũrĩa kumanaga na kũrĩwe, no tũhe gũkirĩrĩria tũrĩ ũtungata-inĩ waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ ndamanengera na moko-inĩ maku, twehererie mbara ciothe cia Saitani, twehererie ũru wothe wa ndaimono, twehererie mĩbango yothe ya Saitani. Twahoya gũtherio na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, twahoya gũtherio na thakame ĩno ya gatũrũme, na kĩgongona gĩkĩ twagĩtheria na thakame ya gatũrũme. Ngai ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahoya ma rũcinĩ, na kiugo kĩrĩa ũgũtwarĩria ũreke gĩteithie meciria maitũ na ngoro, na gĩtũraihanĩrĩrie na mehia na mawaganu, gĩtũraihanĩrĩrie na mwĩtĩo, gĩtũraihanĩrĩrie na roho wa njuko na rũmena na rũthũũro, gĩtũraihanĩrĩrie na waganu wa mĩthemba yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndahoya ũhio taũku wa kiugo gĩkĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia, nĩgetha tũigue mũgambo waku. Roho wa Ngai ndũkae kũnogio nĩ niĩ ona mawathe makwa, ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ. Ririkana ndakũmbanirio na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko ma Ngai. Ririkana Jehova Jire, ũyũ nĩwe wanyũmbire, ndĩ rĩũmba rĩake, ndĩ wĩra wa moko maku Ngai. Mũtikae Ũtatũ Mũtheru kũrora mawathe makwa, mũtikae kũrora ũhũthũ wakwa, mũtikae kũrora ũrimũ wakwa na ũkĩĩgu wakwa, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku Jesũ kĩgongona gĩtheru, Jehova Jire, Roho Mũtheru wa Ngai, ũũgĩ ũrĩa wa ma umaga kiugo-inĩ gĩkĩ. Ndahoya ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndahoera ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, ici nĩ ndungata ciaku na ndirĩ na nganja, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya nĩ ũmoĩ, no moĩ na marĩtwa mao, niĩ angĩ ona ndimoĩ, ũrĩa ũmoĩ tondũ wĩ Ngai. Ndingĩiganania kũmamenya gwakwa nawe, we nĩ ũmoĩ. No rĩrĩ Mwathani, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ Ngai. Iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi tha. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ihoya rĩrĩa mũndũ arũgamĩtie, arĩa mehingĩte kũrĩa na kũnyua, ũrĩa merirĩirie na ũrĩa makũgweteire, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya maũndũ marĩa marahoya, igũrũ rĩa andũ aya maũndũ marĩa merirĩirie, ũrĩa marenda kũigua na kĩrĩa marenda kwamũkĩra, mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Indo ciao, indo iria andũ aya magũrĩte, ploti ciao, nyũmba ciao, ona indo ciothe cia nyũmba, ona ngari iria mathiaga nacio, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya gatũrũme. Irio iria andũ aya marĩaga Mwathani na manyuaga, ona arĩa mararĩa na maranyua, ona arĩa meharĩirie kũrĩa na kũnyua, ndamatheria na ndamamũra na ndaciamũra na thakame ya gatũrũme. Ngai tũiguĩrĩre tha, ndamaneana moko-inĩ maku, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmahotanĩra, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmaririkana, ngĩtĩkia Ngai wĩna hinya igũrũ rĩao, ngĩtĩkia nĩ ũkũmeka maũndũ mega. Nĩ kũrĩ mambatĩte kĩrĩma, nĩ kũrĩ marethagathaga kwambata kĩrĩma, na tondũ Ngai ũnjĩrĩte ndĩmanyitĩrĩre, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mĩhĩnga yothe ĩrĩa ĩkoraga andũ aku kĩrĩma-inĩ, Jehova mahotanĩre. Thutha wa kũharũrũka kĩrĩma, mbara iria makoraga thĩ wa kĩrĩma, Ngai marũĩrĩre no matoranĩrie. Reke mahĩtũke kĩgeranio gĩaku tondũ wa hinya na ũtoria waku. Aya Ngai nĩ aku, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya nĩ andũ amwe arĩa wendete mũno Mwathani, arĩa ũraramaga mahutio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ mũcukani.
ona niĩ ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ mũcukani, ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ngai ndetĩkia hinya wa thakame ya gatũrũme ĩrĩa ũratwĩrire nĩwe rĩtoragia Saitani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rũcinĩ rũrũ ndaharagania na ndokĩrĩra wĩra wothe wa Saitani, ndokĩrĩra wĩra wothe wa mũcukani, ndokĩrĩra wĩra wothe wa ndamathi ĩno, ndahitha wĩra wa Ngai thakame-inĩ ya gatũrũme. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtoranagia, toranĩria mĩĩrĩ ĩno, toranĩria meciria maya, twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩ ĩno nĩ ĩgũkũnjwo ta irũa, maũndũ mothe nĩ megũthira, no gĩkĩ kiugo gĩaku gĩtigũthira. Jehova reke tũrũmĩrĩre kiugo gĩaku, tũhe ũũgĩ na ũmenyo, tũhe ũtaũku maũndũ-inĩ mothe. Wĩra ũrĩa andũ aya marutaga wĩ moko-inĩ maku. Matindanagia na andũ aganu, matindanagia na ageri njerũ, matindanagia na andũ mamathiganaga mũthenya na ũtukũ. Ona ithuĩ kĩgongona no tũthiganagwo, tũkĩenda gũthinĩkanio tũthire. Jehova, rũagĩrĩra andũ aya mawĩra-inĩ mao, rũagĩrĩra andũ aya biacara-inĩ ciao, rũagĩrĩra andũ aya mĩciĩ-inĩ yao. Ngai ndametĩria thayũ na gĩkeno rĩrĩa mekumagara na rĩrĩa mekũhũndũka, rĩrĩa me mawĩra-inĩ mao, marũagĩrĩre. Mahe roho wa ũũgĩ, ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũrĩa umaga kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha matorie ndamathia, nĩgetha matorie Saitani, nĩgetha matorie mũcukani. Jesu mũthamaki wa thamaki, andũ aya matitindaga itindo njega, nĩ matindaga kũndũ kwĩna guoya, nĩ matindaga kũndũ kũramamakia, nĩ matindaga kũndũ kwĩna andũ mena ituanda na imakania, na tondũ wĩtagwo Ngai marũagĩrĩre, mahotanagĩre. Indo ciao kũrĩa marutaga nĩ thigino maitaga, wĩra wao kũrĩa marutaga nĩ ta njomo ĩ werũ-inĩ, nĩ ta mĩoyo yao mendagia. No tondũ nĩ maheaga hinya na ũhoti, ndũkanareke thigino ĩno ĩitangwo nĩ Saitani, ndũkanareke thigino ĩno ĩitangwo nĩ ndamathia, ndũkanareke mũcukani amacuke nĩ tondũ wa wĩra wa moko mao. Ndũkanage kũmarathima Mwathani, ndũkanage kũmaririkana Ngai wa igũrũ, ndũkanage Ngai magwĩta gũkorwo wĩho, koragwo wĩho rĩrĩa maragwĩta, koragwo ũkĩmathikĩrĩria Mwathani. Ici nĩ ciana ciaku, ririkana twĩ wĩra wa moko maku, ndũkae kũriganĩrwo twĩ wĩra wa moko maku. Nĩwe watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndehitha harĩwe Mwathani, harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, na ndehitha guoko-inĩ gwaku. Eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma rũcinĩ, eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na arĩa meriragĩria tũkome nĩgetha moe mathenya maitũ, matikũmoya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ kũrĩ meriragĩria tũcererwo, nĩ kũrĩ meriragĩria twage kũingĩra nĩgetha moe ithenya rĩrĩ. Ngai, nĩ kũrĩ magrabaga rĩera, nĩ kũrĩ Ngai mahĩtanaga na rĩera rĩrĩ, nĩ kũrĩ mathagĩrĩria mĩguĩ ya toro na ũgũta. Jehova Jire, torĩa ũtũraga muoyo, hinya waku reke wonekane. Ithuĩ nĩ gũtwamũrĩra ũtwamũrĩire ithaa rĩrĩ, nĩ gũtũhĩtũkĩria tũhĩtũkĩirie matu-inĩ ithaa rĩrĩ. Ona twakorwo tũrĩerĩkana atatũ, ũcio nĩ kanitha waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa magariũranaga na ithuĩ gariũrana nao, arĩa magariũranaga na niĩ gariũrana nao, arĩa Ngai kĩgongona kĩama manjagithagia thayũ, nĩo mekwaga thayũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa manjagithagia gĩkeno, nĩo mekwaga gĩkeno. Arĩa magithagia andũ aya thayũ na makamagithia gĩkeno, thayũ nĩo mekwaga na gĩkeno nĩo mekwaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndakũhoya ũtũgitĩre na ũgitĩri waku ũrĩa wa ma, wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũtũmenyerere nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku.
tutigithukanie na mitino yothe ya barabara, tutigithukanie na roho wothe wa carjacking, tutigithukanie na roho wothe wa kidnapping, twetigithukanie na maroho mothe ma saitani, tondu nituhuthagira thakame ya gaturume na igatuhotanira muno. Ni thengiu Ngai. Mabataro ma andu aya ni umoi, tuika wa gucemania namo. Undu uria andu aya merirĩirie ni uwi. Ngai ndukareke merirĩria mao mathate, ndukareke undu uria mambĩrĩirie uthate. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge Mwathani
mwathani agocwo amaretwa njĩtagwo Pastor Milka nĩhonokete Jesu nĩ mwathani ndungataga na kanitha wa Theophilus Thika Tora rungu rwa Bishop John Githire na Bishop Lecho Wangari. Ndoka kũmwĩtĩra igongona rĩa gũitĩrĩrio maguta rĩrĩa rĩgakorwo rĩa mweri 23 March 2024. Igongona rĩgakorwo Njatha-inĩ, kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Theophilus Church Njatha-inĩ, Egomongo Marũrũi along Northern Bypass. Inyuothe mũrĩanyite ũgeni, karibuni sana na Mungu awabariki. Alaya mawega ni nene, wega ni mũingĩ wa mwĩrĩ ũyũ mũti. Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũkĩrĩega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũteithĩtio nĩ Ngai na mũkarahũrwo na mũgaikario nĩ Ngai. Nĩ mũtindĩtio wega nĩ mwathani Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ mwathani, na tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ gũtwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ gũtindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩtĩkĩrie tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru nĩgetha tũmũcokerie ngatho, tũmũtĩithie, tũmũkumie nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na nĩ tondũ wa kũreka tu tũigue mũgambo wake. Rekei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũkoragwo hamwe na andũ ake. Niĩ nĩ njũĩ ndũtiganagĩria andũ aku arĩa makwĩhokete. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũhotanagĩra andũ aku arĩa makwendete. Nĩ njũĩ nĩ ũtwaranaga na andũ arĩa matarambararia mĩhianano na andũ arĩa mataragoca Ngai ng'eni. Nĩ ũrũaga mbara igũrũ rĩa ũthingu na ũtheru waku, na nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku na ũkarũĩrĩra ũtheru waku.
ithuĩ tũtũnganĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, tũkĩambĩrĩria mahoya maitũ ma rũcinĩ, twĩrirĩria kwambanĩrĩria nawe kiumia gĩkĩ, twerirĩria gũtwarana nawe kiumia gĩkĩ, twerirĩria kũrutwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Nderirĩria ũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndagũthaitha ũngitĩre niĩ hamwe na nyũmba yakwa na kanitha ũyũ ũnengerete. Tũgitĩre maũru mothe ma shaitani, tũgitĩre maũru mothe ma ndaimono, tũgitĩre mĩbango yothe ya shaitani ya ũrĩa mũũru, no tũgitĩre hamwe na ciana citũ cianake na cia airĩtu, ũtũgitĩre hamwe na ciana citũ iria tũrathimĩte nacio. Twerirĩria kũgĩa rũgendo hamwe na ciana citũ, tũtirĩcitigaga na thutha. Nĩ tũrĩtwaranaga nao Jehova na mekũraihu na megũkuhĩ nĩ ciana citũ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagũtĩĩa mũno ndakũũria wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, tondũ twĩ nawe rũgendo nĩ rũkũhũtha, twĩ nawe nyamũ ndĩani itiĩtũnyitũkia, twĩ nawe tũtiĩhorokera njũĩ-inĩ, tũtiĩgũa marima-inĩ, ona tũtiĩcinwo nĩ mĩaki, ona tũtiĩtũngana na mĩkora barabara-inĩ. We wĩ Ngai. Thĩ ĩno nĩ njũĩ nĩ kũrĩ makũnyararĩte mũno, nĩ kũrĩ maragia ũũru waku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na magetĩkĩrĩka nĩ andũ arĩa matariĩ tao, magathikagĩrĩrio nĩ andũ arĩa matariĩ tao. Rĩera rĩrĩ twarĩtheria na twarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, tondũ nĩ rĩthũkĩtio nĩ amena Kristo, nĩ rĩthũkĩtio nĩ andũ arĩa mataiguaga Ngai na matendete Ngai. No ithuĩ twahoya rĩera rĩrĩ rĩtwagĩrĩre tũgĩgũtungata. O rĩera rĩrĩ no rĩo tũkũhũthĩra tuge wĩ Mwathani, rĩera rĩrĩ no rĩo tũkũhũthĩra tuge wĩ Ngai, rĩera rĩrĩ no rĩo tũkũhũthĩra tuge nĩ ũhonokanagia na nĩ ũgitanagĩra. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũheaga andũ aku security njega, ndĩ mũira nĩ ũgitagĩra andũ arĩa wendete, ndĩ mũira nĩ ũrũagĩrĩra andũ arĩa wendete, ndĩ mũira nĩ ũhotanagĩra andũ arĩa wendete. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe. Hithĩra kanitha ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, hithĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa TV nĩ tondũ nĩwe ũkĩneanĩte, hithĩra kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Ithuĩ reke twagwo ho nowe wonekane ho. Rĩu andũ arĩa tũrĩ nao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndamaiga moko-inĩ maku. Tũracokia ngatho nĩ gũtũgitĩra matukũ macio mathirĩte, kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte nao o mũthenya wa Friday, na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ Ngai. Ambanĩrĩria na ithuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũhũthĩrie mĩkĩre ya maũndũ, tũhũthĩrie mĩonere ya maũndũ nĩ tondũ wĩ Ngai. No tuĩke wa kũ-provide kĩrĩa gĩothe kĩbataranĩtie thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ, nĩ tondũ nĩ indo ciaku, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũrĩithi mwega. Twerirĩria tu o ũrĩithie meciria maitũ na ngoro citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwene hinya, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, reke tũtikanyihanyihĩrwo nĩ wega na ũtugi waku. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno ĩiyũrĩte thĩna, no nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtehokete Ngai. Twĩ moko-inĩ maku tũhe thayũ na ũtũhe gĩkeno, twĩ moko-inĩ maku tũhe hinya.
ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai nyeni na tũtikũinamĩrĩra ngai iria iraria ũhoro wacio, tũtikũhoya ngai cia mĩhianano, tũkũhoya ngai ũyũ twendete na ngai ũyũ twĩthurĩire. Ũyũ nĩwe ngai ũrĩa twĩthurĩire, Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We wambirwo mũtharaba igũrũ, ũgĩkua na ũkĩriũka, na ũkiuga wĩra nĩ warĩka, twĩ moko-inĩ maku. Ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ mũrĩithi ũrĩ tha, ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ mũrĩithi ũrĩ ũhoti, ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ mwene thayũ na mwene hinya. We wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wareka tũgomane rũcinĩ rũrũ. Twagomana nĩ tondũ wa gũtwenda, twagomana nĩgetha tuge gũtirĩ ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twagomana haha nĩgetha twanĩrĩre tuge wĩ mũtheru na nĩ ũhotanaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya magomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndatheria meciria mao na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na mũcukani na Saitani. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, no ũyũ Ngai nĩwe tũgũtũrĩra. Morutani nĩ maingĩ, aheani a kĩrĩra nĩ aingĩ, no we wĩ Ngai. Wĩra waku nĩ mwega na nĩguo twambararia na kũrĩ we. Ũmenyerere na ũgitĩre, na aruti wĩra waku ndũkareke mathĩnĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ithuothe twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ atũrathime mũno mũno na atwĩke wega. Mũrĩ o na thayũ wa Mwathani, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Petro mahinda marĩa akanire Jesu, amũkanire na mĩromo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ndwarĩ thĩinĩ wa Petro, tondũ niendete Mwathani, no amũkanaga na mĩromo nĩgetha egitĩre kũrĩ oragani. Mwathani atũiguĩrĩre tha mũno, na tondũ thakame nĩ yanungĩte mũno hĩndĩ ĩyo Jesu oragagwo, na tondũ itũũra nĩ rĩarũrĩte mũno hĩndĩ ĩyo Jesu anyitirwo, Petro ndarĩ na ũndũ ũngĩ no kuga ũrĩa niĩ ndimũĩ. Nĩ kwĩgitĩra egitagĩra nĩguo nyonaga, na nĩ gwĩthara etharaga. No harĩ gwĩthara nĩ tũkwendwo tũthaithe Ngai tũtige gwĩthara na mĩario ya ũrimũ, tondũ twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo Petro etharaga, Roho ndaikũrũkĩte. Hĩndĩ ĩyo Petro etharaga itũũra-inĩ rĩu, Roho wa Ngai ũrĩa merĩirwo arĩ we mũteithia ndokĩte. No ithuĩ twĩ ihinda-inĩ rĩa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana.
Riria Ngai witũ ekũnjarageria na ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Petro, nĩ ngũkuonaga we ũrenda kuga ũrĩa gũtarĩ nĩ tondũ wa gwĩtigĩra. We ũrenda kwaria maheni hau ũrĩ nĩgetha wĩteithũre kũbutwo wĩra, nĩgetha wĩteithũre maũndũ-inĩ marĩa makũrigicĩirie. Ririkana we wĩna hinya na ũhoti kũgerera Roho Mũtheru wa Ngai. Uga ũrĩa kũrĩ, aria ma, na Ngai witũ anjĩra ngwĩre na mũgambo mũnene warie ma. Nĩ njũĩ nĩ ũrahenania wabici-inĩ, tondũ nĩ ũrarutwo mwena wa mũhuro ũrorio mwena wa kĩanda, ũgetha maheni nĩgetha ũtigwo hau ũrĩ, ũgetha maheni nĩgetha umagario kana ũtige wĩra. Nĩ kũrĩ maheni marĩa ũthugundĩte, nĩ kũrĩ mĩbango ĩrĩa ũbangĩte, no bangũra. Mwathani arokũiguĩrĩra tha na akũhe ũũgĩ, Mwathani arokũmenyerera mũno, no tiga kwĩgitĩra na mĩario ĩtarĩ mĩgima, tiga kwĩgitĩra na mĩario ĩtakinyanĩire, tiga kwĩgitĩra na ciugo cia maheni. Nĩ ũgũkana Mwathani Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũkana Ngai ũrĩa wendete, na wakana Ngai ihinda rĩrĩ ũririkane nĩ woima thĩinĩ wa orotha ya Roho Mũtheru. Roho wa Ngai ndarenda maheni, Roho wa Ngai ndarenda itherũ, Roho wa Ngai ndarĩ na mũthutũkanio wa iruka. Mwathani arokũiguĩrĩra tha. Wara ũrĩa wĩnaguo wĩra-inĩ, wara ũrĩa wĩnaguo mũciĩ-inĩ wanyu wa thoguo, tondũ nĩwe twĩtwo administrator wa estates ya your parents, wara ũcio Ngai ndarakenio nĩguo. Bwana asifiwe sana. Roho ũcio wĩnaguo wa kwĩgũtha gĩthũri, tondũ nĩwe ũroretwo igũrũ nĩ ihĩĩ cia nyũkwa na arĩ a nyũkwa, tigana naguo ũige thĩ. Roho wa pride ũige thĩ. Roho wa Ngai ndakae kũgirĩka nĩ tondũ waku. Petro akanire Jesu maita matatũ, na makirio nĩ mũirĩtu, na akĩmakio nĩ andũ a itũũra rĩu, na nĩ matuĩrĩtie makamenya nginya mwarĩrie wa mũndũ ũgwĩtwo Petro ũrĩa ũtariĩ. Menya Saitani nĩoĩ mwarĩrie waku, na nĩoĩ nĩ ũrutaga ũira no koiga wĩ mũhonoku. Ũcio nĩguo mwarĩrie waku. Menya Saitani nĩoĩ nĩ ũthomaga kiugo kĩa Ngai. Ũcio nĩguo mwarĩrie waku. Menya Saitani nĩoĩ ona nĩ ũhoyaga mahoyo teithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ona nĩoĩ nĩ ũtongoragia maũndũ maingĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũcio nĩguo mwarĩrie witũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩrĩkinya handũ gĩgũthitangĩra mwarĩrie waku, kiuge na mũhoere wa mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩna Ngai. Mũthomere wa kiugo kĩa mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩna ũũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai. Mũtaũrĩre wa kiugo kĩu nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũcio nĩguo mwarĩrie witũ. Na nĩ wagaga gũtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no nĩ ũtaũkĩkaga nĩ tondũ wothe ũrĩa wĩho, rũmena rũrĩa rwĩho, rũthũro rũrĩa rwĩho, ariũ na arĩ a ithe witũ.
mwariria waku reke umenyekane, muhoera waku reke umenyekane, ona reke kumenyekane ni uri thiritu no tatu mutheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondu na Petro riria Ngai ekũrutaga ũhoro wa Petro nĩ rutĩtwo maũndũ maingĩ mũno ũtukũ ũmũthĩ. Gwatuĩkire mũndũ ũrĩa rĩ marĩ rũmwe na Jesũ, mũndũ ũrĩa rĩ mwarĩrie wake rĩ onake rĩ nĩ ta wa Mũgalili. Mũndũ ũrĩa nĩũĩ andũ acio ririkane no monaga Petro akĩũngania mĩgate ĩrĩa yatigara. Andũ acio no monaga Petro akĩgiria ciana ithiĩ kũrĩ Jesũ, akorwo arĩ ũmwe wa arutwo arĩa magiragia ciana ithiĩ kũrĩ Jesũ. Andũ acio menye kĩng'ang'a-inĩ no monaga Petro akĩguthũkĩra Batimayo nĩgetha ũkĩahonio na maitho. Andũ nĩ marĩ na ũira waku na ndũngĩhota gũcenjia. No ndũgakane Jesũ Kristo ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ndũgakane Jesũ Kristo ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Ayunani, Ayahudi. Bwana asifiwe sana. Na Sadukai, na andĩki marũa, na Farisai, hinga cia wĩra wa Ngai. Ndũgakane Jesũ Kristo ũhenanie nĩgetha ũtonga waku ũke moko-inĩ maku. Nĩ waigua we? Roho wa Ngai nĩ arakuona na akona thugundo ciaku ciothe iria ũgũthugundĩte na iria ũthugundĩte. Ũira wothe wĩnaguo wa maheni ũtharie wandĩke ũrĩa kũrĩ. Mwathani akũiguĩrĩre tha na akũhe hinya na ũhoti. Ngenagio nĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake niĩ nawe, tondũ aihũragĩra mũndũ diet ĩrĩa ĩmwagĩrĩire ihinda rĩu. Bwana asifiwe sana. Diet ĩrĩa kwagĩrĩire rũcinĩ rũrũ, menu ĩroiga ũguo. Hallelujah. Ndukae kũguoyoha warie ndeto cia maheni. Ndukae kũguoyohio ũgarũre ũira ũrĩa wĩnaguo. Ndukae gũcenjia muonere waku wa maũndũ tondũ mwarĩrie waku nĩ ũĩkaine. Ũira waku nĩ ũĩkaine. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ ũgũcario nĩ andũ arĩa mwana matha nao ũthamaki wa Ngai, na nĩ megũkũria kaĩ wathire kũ. Menya nĩ mataũkĩtwo nĩ mwarĩrie waku, tondũ nĩ woimire iria-inĩ na ũgĩtiga gũtega ciũngũyũ, ũgĩtiga maitũguo, ũgĩtiga thoguo, na ũgĩtiga andũ arĩa mwarĩ ndũgũ nao. Ũguo nĩ kuga ngwatanĩro ya rika rĩaku nĩ woimire thĩinĩ wayo. Ũkĩingĩra ngwatanĩro-inĩ ya Ũtatũ Mũtheru, na rĩu arata na andũ arĩa makũrigicĩirie nĩ megũgũcaria. No mahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ndũgathondeke ũira wa maheni, ndũkae gũtuo ume kanua-inĩ ka Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Hĩndĩ ya kwaria nĩ mĩhehu mũgathikagĩrĩria, hĩndĩ ya kwaria ndĩ gatagatĩ-inĩ mũgathikagĩrĩria, ndikagĩa andũ kanitha. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ya kũgũthũka mũgathikagĩrĩria, mũtigakĩae kwaga gũka kanitha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndũtũragio nĩ ngima o nawe, ona harĩa nyendete gakima ndikarĩaga hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũcenjagia diet o nawe. Nĩkĩ gĩtũmaga tũngĩcenjia diet ya kĩroho
tuone ta muhunjia witũ agũire. Nĩkĩ gĩtũmaga tũngĩcenjia diet ya mũiguire wa maũndũ marĩa tũtarenda kũigua, tondũ nĩ harĩ maũndũ mũndũ endaga ahunjĩrio mo, ũkaigua macio matiuma mohunjĩrio mũthĩ, ũkorwo warĩkia kwagana, na ũkorwo warĩkia kũruta wĩra wa maheni, na ũkorwo warĩkia gwĩka ũrĩa ũcirĩire gwĩka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo menya ona kĩroho-inĩ nĩ tũcenjagia diet. Try breakfast ya mũthĩ nĩ nditũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ matitaũkagwo nĩ gĩtũmi kĩa Petero akane Jesũ. Rekei ndĩmwĩre, gũtirĩ mũndũ warĩ guoya ta Petero. Petero omĩrĩirio nĩ Roho Mũtheru, na Roho ũcio ndũkareke oime thĩinĩ waku, Roho ũcio ndũkareke athame thĩinĩ waku, Roho ũcio ndũkareke agũtige, nĩ tondũ wa mĩkĩre ya maũndũ, na nĩ tondũ wa kũmakio kũrĩa ũramakio. Ihinda rĩa gũthitũrwo nĩ ikinyu, na mathĩna matiĩthira thĩinĩ wa thĩ, nĩ kuongerereka mekuongerereka. Na akorwo wĩ mũrutwo wa Mwathani, tiga kũmakio nĩ tũirĩtu twa wĩra, tiga kũmakio nĩ andũ akuga we mũhonoku aya nĩ arĩa ma-brain washirwo nĩ kanitha, tiga kũmaka. Ikara ũrũgamĩte ũrĩ mũthigari mwega. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho atĩ thigari njega nĩ ithũkagia mĩtugo. Bwana asifiwe sana. Mĩega. Thigari njũru nĩ ithũkagia mĩtugo mĩega. Ũguo Ngai witũ akũrathime, na Ngai witũ amenye we atũme ũmenye we wĩ mũtorania. Na ngũririkanie o rĩngĩ, Petero ti Jesũ athũire. No environment ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo, onawe korwo nĩwe ũtarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩekire, tondũ magimara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Taririkana gĩkuũ kĩa Petero. Agimara wĩtĩkio-inĩ, agimara roho-inĩ, agimara kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũguo ndaramakio nĩ gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Onawe rĩu ũrathiĩ ũkĩgimaraga, nahe handũ he gũkinya ũtuĩke ta Petero, ona ũtuĩke makĩria make. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agimara hĩndĩ ya mũthamaki Nero, na thamaki arĩa angĩ othe manyariraga atũmwo a Mwathani, amerire tigai kũnyambata Mwathani, niĩ ndikũiganana na mwathi wakwa, nyambai nyinamĩtie mũtwe. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga ambwo bũrũri ũcio kĩenyenya wothe. Bwana asifiwe sana. Ũkĩgĩa na ithingithia, kwenyenye nĩ kuga ũkĩgĩa na ithingithia, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩinainagia thĩ tiga ithingithia. Na o ũyũ watũma kũgĩa na ithingithia, ira nĩwe ũrakanaga Jesũ, tondũ ndaragimarĩte. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndarohĩgĩrĩire Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maithori marĩa marĩrirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Petero, ngũkũ ĩtanagamba. Tareke ngũrute hanini ũhoro wa ngũkũ. Ngũkũ kũgamba nĩ kuga kwarahũra. Ngũkũ ĩtanarahũra mwene yo, ngũkũ ĩtanagamba, nĩ ũrĩkorwo ũnganĩte. Bwana asifiwe sana. Na meciria-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Petero, ngũkũ yagamba nĩguo arahũkire, tondũ ahanaga tetoro. Akĩarahũka, akĩririkana maũndũ marĩa marĩtie na Mwathani. Kwarahũka rĩ, nĩ kuga uma toro.
niwe Jesu ai uyu nie ndimui na niki kiratuma warie take we mundu uyu wetoro no gukwiyagamba akiarahuka akiambiriria kurira aririkana macio mothe ni maundu marieritwo uguo ni amaiguite no ndamataukitwo ni aramona no ndaramataukwo ari otoro wake roho Petro no riria arahurirwo ni nguku tondu ona thuri etenere manarithia nguku ni marahuragwo ni nguku ona umuthi igikinya thaa 9 nguku ni gambaga ni ukiragia andu ni kugaga no ngiona nguku irakuga thaa 7 cia muthenya kana thaa 10 cia hwaini umithinje hindi iyo umitwire kinyongo. Bwana asifiwe sana. Ndugetikire hitithia andu tona cio ni irikagwo ni roho wa daimono. Riria ciamenyire ciagamba Petro ni arahukaga na agathii na mbere no tugi wa Ngai na akarira muno tondu araririo niki ni ndireritwo undu uyu ni ndirawiguite ni ndawona na ndigutaukitwo no riria nguku injarahurire. Bwana asifiwe sana. Riria nguku injukiririe ndamenya ho ni ndendia Mwathani. Maithori macio maririrwo ni mundu gwitwo Petro matiaragio uhoro wa muno tondu tutimataukago wega no roho wa Ngai ni amataukago. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku ni maithori mohonokio ni maithori mohonokio ni maithori makuohorwo guoya-ini ni maithori makuohorwo cioho-ini cia kwaragia maundu matari magima wira-ini wa Ngai ta gukana Jesu kuga ndimui na ni maithori makuohora mundu roho-ini wa guoya tondu kuma hau ndacokire gwitigira ringi na nikiro na nginyo na kiruta ruhiu njora agatinia mundu gutu ningi ni acokerio hinya wa moko areciria bara ni ya mwiri na thakame. Jesu akimurora akimenya uyu riu ndatigia kuohora moko tondu maya moko ni makurathimana maya moko ni makuhoera andu aria arwaru. Bwana asifiwe sana. Maya moko ni makuigirira andu aria mohetwo ti magutinia andu matu. No igua Petro cokia ruhiu njora. Riu nirio riari ikinya ria mwisho na nirio riari niho hari urutani wa mwisho. Jesu magitigana na arutwo ake. Uria warutanirwo nake wa mwisho ni Petro. Cokia ruhiu njora tondu uria uraganaga na ruhiu ni akoragwo na ruhiu. Uria ninanaga na njora akaninwo na njora. Mwathani ruhiu rwa njora akaninwo na ruhiu rwa njora. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuiguirira tha na nikio gitumaga wone mundu wahonoka na akuru ni akoragwo na maithori maingi muno. Aririkana ira ni araiguite uhoro wa Jesu Kristo ndaretikitie. Ira ni araiguite uhoro wa Jesu Kristo no aramunyururagia. Ruo ruu rukamunyita akagirika ta mundu gwitwo Petro akana Jesu maita matatu. Maithori maria aitire nidiramenya nitugutaukwo ni uhoro wa maithori mario nawe uriraga. Ni kuri maithori matari kundu mangitwara mundu. Ni kuri maithori maharurukagia presence ya Ngai na ni kuri maithori maruo matumaga Ngai arwe bara. Uguo ni maithori mithemba igana itatu reke tuge ni itatu mugendi wa kana na wa gatano. Bwana asifiwe sana. Nigetha tumenye ukiririria-ini witu na witikio-ini witu na mwikire-ini witu wa maundu ni maithori mariku turarira.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwarahũka ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo we nĩ wendete Mwathani, na ndũgakũranie Mwathani waku na statement cia maheni, agreement cia maheni, tũmaheni twa gũcora, tũũgĩ tũmũrimũ. Ndũgacenjanie Mwathani waku natuo. Nĩ njũĩ nĩ ũgũcorete ũrĩa gũthiĩ kũhenia mũnene waku, nĩ ũkũbangĩte wega, ũgũkũbangĩte maheni mathaka, tiga nĩ ũronekana nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũbangĩte ũrĩa ũgũthiĩ kũheana gĩtũmi gĩaku gĩa gũtĩra wĩra, ũtĩrire wĩra nĩkĩ, alafu nĩ ũkũbangĩte wega mũno wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Tiga kũreka Roho Mũtheru athame thĩinĩ waku nĩ tondũ wa maũndũ ta macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Thayũ wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Ũmenyo na ũgĩ na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai ũrotũtongoria mũthenya na ũtukũ. Ngai ekĩre mĩĩrĩ ĩno itũ hinya, tondũ mĩĩrĩ ĩno ĩna ndawa ĩnyuĩte irabatara gũthengio na gũtherio nĩ thakame ya Gatũrũme. Na ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ndawa tũhũthĩrĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno ya kũmĩnina, tũgĩciria nĩ ũgitĩri. Mwaka ũyũ kiuga nĩ ũthirĩrĩkĩre, ikuũ nĩ ikũingĩha nyingĩ, maruo nĩ mekũingĩha na mongerereke mũno. No ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mũtigakane Mwathani. Gũtiramakania kana nĩ mĩigua ĩrĩa mwekĩrirwo mĩĩrĩ kana twekĩrirwo mĩĩrĩ. Thakame ya Gatũrũme ĩna hinya wa kũmĩtheria. Thakame ya Gatũrũme ĩna hinya wa gũtoria ndamathia. Tondũ andũ nĩ maguoyohirio na njanjo mũno, andũ makĩguoyohio na macindano mũno, na andũ makĩrwo maũndũ matiganĩte na magĩkĩrwo mamĩkana nginya kwao mawĩra-inĩ. No ndũkamake, Ngai witũ nĩ andeithĩtie kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩaku we, na gũtheria thakame yaku na thakame ya Gatũrũme, ũndũ ũtangĩtaũkĩka, no ũndũ ũtangĩiguĩka, no ũndũ ũtangĩmenyeka nĩ mũndũ ũtekuĩire Mũrũ wa Ngai, nĩ mũndũ ũtekuĩire ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ mũndũ ũtekuĩire ũmenyo ũrĩa ũheanagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa gũtheria mĩĩrĩ ĩno, na ti kũmĩtheria igũrũ ũrĩa twanamenyera. Nĩ ihinda rĩa gũtheria mĩĩrĩ ĩno na thakame ya Gatũrũme, na gwatha thakame ĩno ĩ hinya na ĩrĩ ũhoti ĩthambie thakame yaku we, na ũigue na wandĩke ndĩti ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũregana na mĩbango ĩrĩa yanabangwo kana ĩbangĩtwo na ĩkabangĩka nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ kũũraga andũ kahora. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũcokia gĩkuũ kũrĩ ene kĩo.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ aingĩ mararwara mĩrimũ ya gũte memory nĩ ũndũ wa ndawa iria manyuĩte, nĩ ũndũ wa cindano mathecetwo, tondũ ndawa nyingĩ nĩ irathũkia system ya mũndũ. Noguo nĩguo Saitani abangĩte. Amen. Na ndinoiga niĩ mũtikanyue ndawa, ndĩrarĩria kanitha wa Ngai. Na ona manyua aya nĩ megũtherio nĩ thakame ya Gatũrũme. Saitani nĩ agũcoragĩra mũcoro na akamenya ũkagwa thutha wa mĩaka 10, backslide thutha wa mĩaka 10. Ũguo nĩ ageragia gũcora nginya mũcoro wa gĩkuũ gĩaku, no ndarĩ na hinya kũringana na kiugo kĩa Ngai. Ithe ndiakwĩra breakfast ya ũmũthĩ no wĩcirie nĩ supper. Rĩu mũgũkĩenda tũgĩke atĩa andũ a Ngai? Bwana asifiwe sana. No wĩcirie nĩ lunch hour service. No ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na tũtigũkana Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tondũ wa maruo na mathĩna marĩa tũragerera thĩinĩ wamo. Aciari aitũ nĩ matete memory, matakinyĩtie matukũ. Na andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa ndawa no heani nĩ maranyita ũrĩa ndĩroiga. Andũ aingĩ mena aciari matete memory. Andũ aingĩ nĩ matete memory. Na onawe rĩ ũrathiĩ ũkĩriganagĩrwo o kahora kahora. Watarĩ ũngĩũrio Friday twathomire ibuku rĩrĩkũ ndũngĩririkana wega, no waigua kaigua gatari ũndũ haiya anga nĩ ndaiguĩte ũndũ ũcio, nĩ ndaiguĩte. Tondũ Saitani e wĩra-inĩ wa gũtharũrũkia memory ya mũndũ nĩgetha ahote gũtawara ũrĩa arenda. Tondũ ũngĩkorwo wĩ nomo wambararia moko maku na igũrũ, Ngai nĩ egũkũigua. Mwathani arotũiguĩrĩra. Mwene ũhoti na mwene hinya niwe watũranagia na Jeremia na nowe wĩkuo. Niwe watũranagia na Isaia na nowe wĩkuo. Nowe watũranagia na Danieli na nowe wĩkuo. Nowe watũranagia na ndungata ciake cia tene na arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. System ya mũndũ ũrĩa arenda gũthũkio na kũgarũrwo ndĩgarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ andũ arĩa mekũigua na marũmĩrĩre ũrĩa Ngai arenda. Ta njĩra itũ akinyĩtie Jeremia cigana nĩgetha ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwarahũka na ndũkae gũkana Mwathani, ndũkae gũkana Jesu Kristo, ndũkae gũkana ũrĩa ũrĩ ũhoti, ndũkae gũkana ũrĩa ũrĩ hinya, na ndũkae gũcorithio mĩcoro ya maheni ume raini-inĩ. Mwarĩrie waku nĩ ũraiguĩka na nĩ ũrataũkĩka, muonere waku wa maũndũ nĩ ũronekana. Ona mwarĩrie waku kwa njari ũraria ta wa mũhonoki, ũraria ta wa mũgariri. Ona nĩ wonekaga woro-inĩ, ũguo unajulikana. We nĩ wĩkaine, nĩ wĩtanagia na Theophilus. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩkaine. Ũguo rĩ nĩ kũramenyekana wĩ mũrute kiugo, ndũkagarũre na ndũgaconorithie wĩra wa Ngai.
Mwathani arogocwo. Na ndejeteire munjire twakinyitie Jeremia cigana no ononge no tanacokerio maandiko naruo ukamenya andu metoro hanini na nĩ mamakire rĩu maikarĩte ũũ atĩ rĩu ekuga atĩ ũngĩ. Amen. Tũtindaga thani-inĩ na ndũtindaga metha-inĩ, ũrĩaga na ũkehera ũgathiĩ wĩra-inĩ ũcio ũngĩ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, hinya waku ndũngĩigananio na hinya wa thĩ ĩno. Ũhoti waku ndũngĩigananio na ũhoti wa thĩ ĩno. Ndatheria athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ ndĩho hamwe na ciana ciakwa na mũtumia wakwa, na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Ndamatheria na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Ndarugama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ wa kũharagania mũbango ũrĩa Saitani abangĩte igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Gũtiramakania kana nĩ ndawa kana nĩ irio cia kũrĩa, no ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya gatũrũme. Tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, watwarĩria na mũgambo mũnene tũtikae gũgũkana, tondũ nĩ tũteithagio nĩ Roho waku Mũtheru. Petro agũkanire na mĩromo no ngoro-inĩ nĩ akwendete, no nĩ ũrutani. Tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, tũhotithie kũrĩa tũrutaga mawĩra, tũhotithie mĩciĩ-inĩ itũ kwĩhokeka, tũhotithie biacara-inĩ citũ kwĩhokeka. Na tũtigũgũkana nĩ tondũ wa mawĩra ma maheni, tũtigũgũkana nĩ tondũ wa maheni mataraerereka, tũtikũgarũra ũrĩa tũĩ. Nĩma wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtheria mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ thecetwo ndawa nyingĩ ciĩ mũbango-inĩ wa ndaimono. Nĩ tũnyuĩte ndawa nyingĩ ingĩ itarĩ mũbango-inĩ waku, no gũtiramakania. Ũnjĩrĩte na mũgambo mũnene ndũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩa kanitha ũyũ, na niĩ ngamatheria na ngamamũra na thakame ya Jesu Kristo, na ngetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ngarenga mĩbango yothe ya Saitani na ngamatigithũkania na mĩbango yothe ya ndamathia. Mũcukani ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, tondũ no twage gũkinyanĩrio thingu, no twage gũkorwo na wega mũtheru, ona wega mũtheri, twagũtigithũkania na kĩgongona gĩkĩ mũcukani. Kĩrĩa nguohora nĩ gĩkuohorwo igũrũ, na kĩrĩa ngũrathima nĩ gĩkũrathimĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa ngũtheria nĩ gĩgũtherio, na ngũgĩtheria na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa maandĩko matwĩraga na matũririkanagia maingĩ atĩ nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani. Ĩyo nĩyo thakame ĩrĩa ndahũthĩra gũtheria andũ aya nayo, gwĩtheria nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai na wĩ mwagĩrĩru. Ndaiga andũ aya moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, ngĩkwĩra maririkane no matoranĩrie, mahotanĩre Ngai wa igũrũ, marũĩrĩre mwene thayũ, marũĩrĩre mwene riri, mwene ũhoti mahotanĩre. Igongona rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa marĩa mũkĩre, na magongona mao marĩa mangĩruta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mamũkĩre,
ndamatigithukania na ũru wa thĩ ĩno, ndamatigithukania na wara wa Saitani, ndatharũrũkania mĩbango yothe ya wara wa ndaimono, ndamatigithukania na wara wothe wa ndamathia, ndamatigithukania na ikuũ ciothe, roho wa kĩriganĩro ũthengie thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, roho wa kũũra meciria na kũũra memory ũthengie thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, tondũ ti itherũ wĩ Ngai. Theria meciria mao na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩra mũtharaba igũrũ. Ndekĩrĩra andũ aya rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai mũtheru. Ndamahitha harĩ we mũrĩithi mwega ũmarĩithie. Ndamanengera na harĩ we ũtwarane hamwe nao. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona niĩ ũthamakĩre na ũthamakĩre nyũmba yakwa, mũtumia wakwa na ciana na kanitha ũyũ ũnengerete. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 27 na nĩ ngwendaga twambe tũcoke na thutha hani kamũra-inĩ ga 12 laini ya 12 na ũhoro ũrĩa mũritũ wĩ laini ya 19. Nĩ tũgũcoka twathoma harĩa ya kĩrĩa tũthome laini ya 19 twambĩte kũrũga icio ingĩ nĩgetha nyitithanie ũrĩa ndĩrenda. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria laini ya 12 ũrĩa ĩroiga thĩinĩ wa Jeremia 27:12. Ningĩ ngĩarĩria Zedekia mũthamaki wa Juda o ndeto iringaine na ũhoro ũcio wothe, ngĩmwĩra atĩrĩ, rehei ngingo cianyu mwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo nĩ mũthamaki wa Babylon na mũmũtungatĩre we mwene ona andũ ake nĩguo mũtũũre muoyo. Andũ aya matirekĩrwo macoki nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Marekĩrwo nĩgetha matũũre muoyo. Na matirekĩrwo macoki maihumo ciao. Haha nĩ ndoigire nĩ ngũtheria ũguo. Marekĩrwo macoki mothamaki wa bũrũri nĩgetha matikoragwo nĩ Nebukadinezaru, nĩgetha matikaninwo nĩ ũthamaki ũrĩa ũrathana ndagĩka-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Maraneana mĩtĩ ĩno ya ngingo ciao, mĩtwe yao mekĩrwo ngingo nĩgetha kũgĩe tu thayũ. Kũndũ kũingĩ andũ nĩ magaga kwaria nĩgetha nĩ ũndũ tu wa thayũ. Kũndũ kũingĩ andũ nĩ menyihagia, ariũ na arĩa ithe witũ, no ũndũ tu wa gũthingata thayũ, kũrĩmĩra thayũ. Ũkonaga nĩ ndahatĩrĩrĩka, kũu nĩkuo gwĩkĩrwo icoki ngingo. Nĩ ndahatĩrĩrĩka, nĩ ndahatĩrĩrio, no ndikwaria nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ndĩrathingata. Ndikuga ũndũ nĩ tondũ wa thayũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndirĩ ũndũ nguga nĩ tondũ wa thayũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Nebukadnezaru nĩ ahetwo hinya wa kũũraga andũ aya, no nao makĩnyiha, makĩneana ngingo ciao igĩkĩrwo mĩtĩ ya ngingo. Yes, no woneke ta wĩ mũkĩĩgu, no we ndũrĩ mũkĩĩgu ũthamaki-inĩ wa Ngai. No woneke ta ũtarĩ raini, no we nĩwe wĩ raini. By the way, to gũkorwo ona wĩragwo ndũcinaga, ũcinaga na ũkahũra revi na ũkarĩkia, tondũ ũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa we. To ũkona wĩragwo nĩ waritire. Ũũ nĩguo andũ aya merirwo, ritai harĩ mũthamaki ũyũ ndakamũrage. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Naya nĩ athamaki marerwo ona inyuĩ mũnyihei
hamwe na atumia na ciana cianyu a Sedekia hari Nebukadnezaru ito giki ni gikumuraga kimuthamaki ni kiuru muthamaki Nebukadnezaru ni ekumuraga uguo nginyo na andu akua bururi mere matige guteta ni turamenya no ihinda inyinyi tume kioho-ini miaka no irathie na ni tondu andu aya kunyiha nikio giatumire mohoro naruo miaka 17 ni ndiragona ni menyinyi. Bwana asifiwe sana. No ni mingi muno miaka yake herithio no maitho-ini ma Ngai ni menyinyi tondu andu aya ni metaukirwo na makimenya. Tareke tuigue uhoro wa ituge tareke turuge hani tobe tuigire o toria tuthomaga reference ya ibuku tugacoka na thutha ri ha tutigucoka na thutha tukuingira thiini wa Jeremia 27:19 taingira thiini wa kamraini ka 19 na tugathoma ta reference ni gukorwo Jehova munene wa ita ni aritie uhoro wa ituge cia hekalu ona itangiriria litagwo karia ga gicango no turathie ona inyamu iria ihana Dinezaru muthamaki wa Babylon atathire nacio hindi iria arindurire Jekonia muru wa Jehoiakimu muthamaki wa Juda oime Jerusalem athie Babyloni mena anene othe a Juda Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Tareke nguhe thiri imwe ni andu mathamirio na haha niho onake Nebukadnezaru ataririkanaga tariu ngihitia nduike ni ndathie bururi wa ugeni ni githire wathie wa nding'uri mutumia kwa Reverend Lecho agituika ni athie ni Bishop Reverend Lecho wathie no ituge iria ahandite na ituge iria handite cia hekalu itithamaga na maithori maria ndanake tuhuthire njatha-ini maithori maria ndanaririra njatha-ini matithiraga na kanitha ndwamomorirwo. Bwana asifiwe sana. Ituge itienyenyagio na itimunyagwo no andu aria marokaga magacuria tawa ituge-ini icio nio matahirwo. Uguo ri thiini wa hekalu-ini iyo no kwari na presence ya Ngai no kwari na utugi wa Ngai no kwari na hinya wa Ngai na no kwari na undu wa andu kuohoro. Mwathani arogocwo. Ngai tungikanyitwo migwate ugaturirikana turoigira ha turoigira thiini wa hekalu ya Ngai no hekalu ndiatahirwo no aikaria a hekalu aruti wira thiini wa hekalu nio mathengirio. Mwathani arogocwo. Ngai itu ni mwihokeku na niho andu meciragia kuraga Stefano ni moraga gitugi kia hekalu. Asa uhoro wa imahe Stefano tondu ni ahuruka wathire kuri mundu gwitwo Paulo na Paulo umenye okite thutha watumwo Apostle Paul na akiruta wira wari muritu muno. Bwana asifiwe sana. Nidaiguire rucini gugithomithanio kuria Githurai 44 ni mutumia ndiramuririkana ritwa agithomithania uhoro wa atumwo 12 mahoya maria mahoyairwo ituge-ini mahoya maria mahoyairwo hekalu-ini matiuraga ariu na ari ithe witu na hau unyite muno. Mahoya maria hoire kigongona-ini giki mahoya maria hoire kigongona-ini gia Theophilus Church njatha-ini 44 matiuraga. Bwana asifiwe sana.
na kigongona gĩtiathamirio, itugĩ itiathamirio cia gũcuria tawa. Mwathani arogocwo. Ta rĩu niĩ nyumaga ngathiĩ ngatiga kamera ĩno haha ĩrorete ũguo, nĩ gĩtugĩ gĩa kumagaria ũtheri wa Mwathani. Hwainĩ ngiũka ngamĩkorwo haha, ona korwo nĩ yaragia ingĩmĩũria kamera kwa toimaga haha, ndũthengaga. Ũhoro ũrĩa ĩrakinyia nĩ ĩrakinyia. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kĩgongona gĩtithiraga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona thamaki aya Sedekia, ona matwara mĩtwe yao mekĩrwo mĩtĩ ya ngingo, matiatharirie kĩgongona kĩa Ngai. Matiatharirie kũrĩa mahandĩte gĩtũngano kĩao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩndaiguire mũhunjia ũcio akĩrutana ũrutani mwega mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Atomwo 12. Nĩthikagĩrĩria tondũ nĩ andũ akwa othe, ngamenya harĩa kanitha ũkinyĩte. Ngĩigua heana ũhoro wa mũirĩtu wĩtagwo Roda. No akĩaria ũhoro wa Roda akiuga nĩ tondũ wa gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa Roda agĩire nakĩo. Na nĩkĩo maandĩko moigaga ũngĩkena mũno ndũkarie, warakara mũno ndũkarie. Aigua mũndũ ũrĩa mekũrũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wake nĩ arekererio. Gĩkeno kĩu, Bwana asifiwe sana, gĩkorwo gĩkeno kĩa magegania. Tareke ngũhe thiri ĩmwe. Hĩndĩ ciothe gĩkeno kĩanakĩra thĩinĩ waku, rutaga igongona ndũkae kwĩhia. Mũthamaki ũyũ gwĩtwo Sedekia, we nĩ athiĩ na andũ ake, nĩmetĩkĩra gwathĩkĩra Nebukadnezaru tondũ nĩ uge wa Ngai, no na mathiĩ kwao ihumo-inĩ kĩgongona gĩatigirwo kĩrũgamĩte. Kwao ihumo-inĩ itugĩ cia gũturia tawa ciatigirwo irũgamĩte. Mwathani arogocwo. Macitigire irũgamĩte. Nĩ ihinda rĩa kũmenya kĩrĩa ũrahanda nĩkĩ. Nĩ ihinda rĩa kũmenya kĩrĩa ũraruta nĩkĩ. Nĩ ihinda rĩa kũmenya mĩario ĩrĩa ũraria nĩ ĩrĩkũ. Tondũ nĩ ĩgakuohora thutha wa matukũ maingĩ. Nĩ ĩgakuohorera rũciaro rwaku thutha wa matukũ maingĩ. Ta rĩu tũcũcũ twaku na tũmaitũ twaku nĩ tũkoigaga na cũcũ maitũ arĩ mũhoi Ngai, arĩ mwĩtigĩri Ngai. Twĩragwo arĩraga agĩthaitha Ngai, aheanaga indo ciake agĩthaitha Ngai. Ciana icio ikohoka kũgweta ũguo tu. Mĩaka ya thĩna ĩgathenga, mĩaka ya ruo ĩgathira, ona nyũmba yaku gũtoima kũgĩe na ũthĩnjĩri, o kũririkana tu ũthĩnjĩri ũkonekana. Gũtiramakania Saitani aherithĩtie andũ a Ngai mĩaka ĩigana. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kuohorwo. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kuga kana ca na itwarane. Mũthamaki ũyũ Sedekia makĩrwo rehei ngingo cianyu mwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo nĩ mũthamaki wa Babuloni na mũmũtungatĩre. Yes, makĩneana we mwene ona andũ ake nĩguo matũre muoyo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũkira nĩgetha ũtũre muoyo. Nĩ harĩ hĩndĩ ya kwĩnyihia nĩgetha ũtũre muoyo. Nĩ harĩ hĩndĩ ya gũthikĩrĩria nĩgetha ũtũre muoyo. Nĩ harĩ hĩndĩ ya gwĩka ũrĩa ũrathwo nĩgetha ũtũre muoyo. Mũthamaki Sedekia no
uria kigongona kihanditwo gitiecenjia, uria wira wa Ngai urutitwo ndwicenjia, tondu Ngai ni Ngai. Ituge cia wira wa Ngai niwe, gituge kia wira wa Ngai ni nie, gituge kia wira wa Ngai niwe. Wi muthuri, wi mutumia, wi mwanake, wi muiritu, itikira uhuthike ta gituge. Tondu ni kuri kindu muthamaki Nebukadnezaru atekuhota guthamia, ona ndekirire kigongona mite ya ngingo, ekirire andu aria mathia thiini wa kigongona. Muthamaki akiuga hamwe na andu ake, nigetha tuture muoyo, rekei tuinamirire tuohwo macoki. Jika ni turanyitanira andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ituge cia hekalu ona itangi riria ritagwo karia ga gicango. Bwana asifiwe sana. Ona inyamu iria ihana ngari, ona indo iria ingi iria itigarite guku itura-ini riri, o icio Nebukadnezaru muthamaki wa Babylon atathire nacio. Ni uraigua? Atathire naki nacio hindi iria arindurire Jekonia muru wa Jehoiakimu muthamaki wa Juda oime Jerusalemu athie Babyloni mena anene othe a Juda na Jerusalemu. Ituge ici itiathire, kigongona gitiatahirwo, no aikaria kigongona ni matahirwo. Jika ni twanyitanira. Bwana asifiwe sana. Uguo kigongona hau agetiga, gituge gietawa hau agetiga, no gigukwaririria ona wikuri uri. Bwana asifiwe sana. Angikorwo nake ni aremiru ni gugicikua, na niguo ri muthamaki wari no karu munene, ni aremirwo ni gucikua. Gituge kirio handite kigongona-ini giki, ta uria ucuritie gituge-ini giki, ona wikuri uri no gigukwaririria. Amen. No gigugutetera. Ona wero oikare ta kirimu ta muthamaki Sedekia, ni wega guikara nigetha uhonokie tuhi twaku, nigetha uhonokie tuiritu twaku, ona nigetha uhonokie andu a bururi waku, nigetha uhonokie kigongona kia Ngai. Mwathani erogoco. Nigetha uhonokie ciana ciakwa na mutumia wakwa, nigetha uhonokie wira uria Ngai atuhete, no nginya ugaikara ta utari mugi na wi mugi. Bwana asifiwe sana. No nginya ugaikara ta wi muritu no nduri muritu. Tika ni turatora na andu a Ngai kana ni turuteithia. No ni rucini tene guku Kenya, arabu ucoke ukire hana ngeria tari horo muritu muno, no riu ukire riuko. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngoro yaku ndigutahwo, leke ikorwo igituge kimwe kiega na kirumu, ndigutahwo. Meciria maku matigutahwo, makorwo mari gituge kiria kingi kia ugi na umenyo, gitigutahwo ni muthamaki Nebukadnezaru. Hekalu ino ya Ngai nditahwo, tondu ni waigua atiriri, ituge cia hekalu iria ciatigarire na indo iria ciari thiini wa hekalu itiahutirio. Uguo hekalu ino yaku nditahwo ni thi, na ndikinyirika ni muthamaki Nebukadnezaru, ndwikinyirika ni Saitani we, ndwikinyirika ni daimono, ndwikinyirika ni ndamathia, ndwitahwo. Ugutigwo ri uguo. Na tondu ni gugutahanwo ni mirimu, ni gugutahanwo ni mathina, ni gugutahanwo ni maruo, we ugutigwo oguo wi gituge kia hekalu. We ndwitahwo. Bwana asifiwe sana. Na tondu ni hekalu itahutirio, na mirino itu ni hekalu ya Ngai, tutigutahwo ni maundu mathi, tutigutahwo ni maundu maria maturigiceirie, tutigutahwo ni maundu maria turona kana turaigua,
tutigutahwo ni muthiro. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tutigutahwo ni muthiro tondu we niwe hekalu iria Nebukadnezar atahutirie. Ndũrĩ hutĩkaga andũ marĩkorwo makari ũyũ amonyokagira ku, arabu umenye we kwanja we muceke rĩu ta Grace Romani rĩ we ciena kilo cigana, no muthamaki ndaramuona. Ndiũĩ kana nĩtũranyitanĩra. Njokera Habu nĩ mũkuhĩ, ndiũĩ kana nĩaraiharaihire. Mwathani arogocwo. No muthamaki ndaramuona tondu niwe gĩtugĩ. Aya nĩ andũ arĩa ndĩmwĩra matangĩihũria nyama mũkuhaya, no ũthamaki-inĩ wa Ngai mũtiĩtahwo. Nĩ mũkwĩrorangĩra thĩ, nĩ mũkwĩrorangĩra maũndũ. Mwathani arogocwo. Nĩ mũgũtigio, nĩ mũthiro, nĩ mũgũtigio, nĩ mĩrimũ, nĩ mũgũtigio, nĩ maruo. Bwana asifiwe sana. Ngai ndereka mũtahwo. Kanitha ndwĩthio naguo, na we nĩwe kanitha. Kĩgongona gĩtiĩthio nakĩo, na we nĩwe kĩgongona. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime tondu inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũheo thiri cia igũrũ o ũguo mũhana. Ngai ndararora saizi hau mũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai ndararora saizi, Ngai ndararora mbeca. Ngai witũ ndararora kana baba wanyu arĩ cibu, kana baba wanyu nĩwe Nebukadnezar wa ihinda rĩrĩ. Ngai ndararora ũguo. Ngai ndararora kana baba wanyu arĩ head mistress au kĩrĩa mũthuri ti head mistress, head master. Bwana asifiwe sana. Ngai ndararora kana mamu wanyu nĩ oĩkaine arĩ principal, madam principal. Ngai ndararora. Hallelujah. No we nĩwe gĩtugĩ, na nĩ ũkũnyitĩra wĩra wa Ngai kũndũ kũraihu mũno. Nginya thĩ ĩno nĩ ĩgũkũnotice. Haiya nĩ ng'ania ĩ. Cio tiganai nake ũguo. Na ndũkegũthe gĩthũri uge twaremire nderi to magogo. Nderi nĩ ndũ. Twaremire nderi to magogo. Tona na wandũ wa Ngai nĩ mahũragwo na spirit ya pride. Gĩa na roho wa kwĩnyihia. We nĩwe ũronekana ũgũtirĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩwe ũronekana ũgũtirĩrĩra kanitha wa Ngai. Na nĩwe ũkũhũthĩka o ũtoĩkaine rĩ. Tiga ũguo niĩ ndĩ mwega nĩ ndũnganaga rĩngĩ na mũndũ, rĩngĩ nĩtũthiaga na Reverend Lecho handũ ũkaigua twetwo Theophilus, nĩ tũhĩĩ tũnini na tũirĩtu ũkamenya haya anga no tũrakũra no tũramenya kana we ndũkĩrĩ handũ ũĩkaine. No igũrũ nĩ rĩkũĩ. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ rĩkũĩ. Ũguo rũgama wega ũtarĩ na guoya no tegũthangania tondũ igũrũ nĩ rĩkũĩ. Na we nĩwe gĩtugĩ kĩa hekalu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. We nĩwe gĩtugĩ kĩa hekalu. Alafu ndũĩkaine. Ndĩrenda gũkuonithia ndũĩkaine. Ndakwĩra niĩ nĩ njũĩkaine gũgũkĩra. Ti andũ agima ũtũnganaga na twana. Theophilus, pastor, bishop, ũkũi haiya hau hena twana twĩrĩ tũnjũĩ. Mwathani arogocwo. We ona ndũngĩhĩtũka handũ ũguo wĩtwo rĩtwa rĩaku nĩ mũndũ. No igũrũ nĩ rĩkũĩ. Igũrũ nĩ rĩkũĩ. Ndũgathũkie ngwatanĩro yaku na Ngai.
Ndugathenge raini-inĩ yaku ya cioneki na iroto. Ndugathenge raini-inĩ yaku ya kwarĩrio nĩ Ngai. Tondu nĩ ũĩkaine igũrũ. Ona no ngorwo ndikũĩ. By the way, no tũtũngane ũnjĩre ũkoragwo ũhoro-inĩ na njage gũkũmenya. No igũrũ nĩrĩrona gĩkĩ nĩkĩo gĩtugĩ gĩakwa kĩa hekalu. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtugĩ gĩakwa kĩa wĩra wakwa. Ũguo ndwĩtahwo nĩ Nebukadinezaru na ũkaru wake, na ũtonga wake, na bũthi wake. Wĩotahĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai na kũrũmĩrĩra maathani 10 ma Ngai. Nĩtũiguanĩra andũ a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Tareke tũtare indo ici ciatigirwo. Ũnjĩre wĩ ũkwenda gũkorwo wĩkĩ-inĩ. Haya. Nĩ gũkorwo mũnene wa ita nĩarĩtie ũhoro wa itugĩ cia hekalu. Ona itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango. Itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango. Ngwĩciria hihi nĩ itangi rĩa kanitha, no nĩ gũcoka ngwĩre meaning ya karia ga gĩcango tũgĩkinya haha ũguo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Ona inyamũ iria ihana ngari. Nĩ inyamũ ciho ihana ngari cia gũkururia, cia gũthakaria, cia gũkururia nginya rigico na mbarathi na maũndũ ta macio. Ona indo iria ingĩ iria itigarĩte gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ indo nyingĩ. O icio Nebukadinezaru mũthamaki wa Babyloni atathire nacio. We ũrĩ ũmwe wa arĩa mategũthio nao gwĩkĩrwo mĩtĩ-inĩ ya ngingo. Mwathani akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha. Niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa mategũthiĩ kũinamĩrĩra gwĩkĩrwo mĩtĩ ya ngingo. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ indo mũthamaki atigire. Nĩ atigire hekalu, nĩ atigire indo cia hekalu, harĩa maithori mathiaga magaitwo nĩ atheru a Ngai. Harĩa mathaithana mathiaga makarorio nĩ atheru a Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Tarĩu tareke ndĩmwĩre. Wĩna mĩaka igana rĩu we? Ũthomete kĩgongona-inĩ gĩkĩ? Kotharamenya no ũrakũra. Ta hũrwo mbica ya rĩrĩa twambĩrĩirie. Na rĩu no coke ũhũrwo ĩngĩ ũmũthĩ. Make sure nĩ wahũrwo mbica ũmũthĩ. Wamĩiga tu we na wandĩke date. Thutha mĩaka ĩngĩ 5 ũkarora wone haiya haha kadekĩraga atĩa. Tarĩu andũ aingĩ marakaragio nĩ tũbica tũu mwĩtaga TBT nĩ tondũ wa ũrĩa mwekagĩra. Niĩ no ndageragia we gwĩkĩra wega. Ona twĩho tũtũmagwo rĩngĩ nĩ Reverend Rachel twakwa ũkonaga mũthuri ũcio nĩ ageragia gũthera no arĩ na kĩmũbuto kĩnene. Bwana asifiwe sana. Kĩoba saici we. No hĩndĩ ĩyo menye kĩhunjio kĩarĩ igũrũ mũno, tũtingĩekĩrire tũbaibũ. Ũhũrwo kabica ũige. Tondũ gĩtungata rũciũ nĩ ũkoiga atĩrĩrĩ kabica gaka ndahũrirwo mĩaka 20 mĩthiru na ndathikagĩrĩria kiugo. Ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ waku ũkĩũneana kũrĩa wagĩrĩire, ũkĩũheana kũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhoke. Ũhũrwo kabica ũmũthĩ ũkaige na wandĩke date ũmũthĩ na mathaa marĩa ũkũhũrwo. Kabica kau ũkaige wega na ũmĩandĩke mbica ya kĩririkano gĩa kũrĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai, ũgacinyitithania na iria ciothe wahũragwo wĩ secondary nginya rĩu ũmũthĩ. Rĩu na rĩu ĩno ĩna ũrutani wa Ngai ũhũrwo nayo na ũige wega. Bwana asifiwe sana. Ũkĩhokerwo hekalu ĩno rĩ nĩ ũkoigaga haiya nĩ ndaigua. Ona ndũkamenya ũkĩhokerwo wĩra nĩ ndaiguĩte ũndũ ũyũ atĩ Ngai nĩ ekũnjĩhokera, atĩ niĩ nĩ niĩ matigari, ndikũreka wĩra wa Ngai ũthũke. Ona niĩ nĩ ngũhũrwo kabica no kabeci nĩ ekũhũra ndĩkaige na ndĩkandĩke date ũmũthĩ. Tondũ mĩaka 70 ĩkiuga ĩthire rĩ
Bwana asifiwe sana. Wako ina miaka 20 wako na miaka 90. No gikinya miaka eno 90 ri ni ugukorwo urugamitie wira wa Ngai. Alafu wendo gukura ukoro worimu. Haiya nduthome maandiko uigue andu ta Joshua, andu ta Jefune na Caleb mena miaka 40 uria maturaga na mena miaka 40 na magithie kugaya ithakari ati mari na hinya o ta uria mari naguo na miaka 40. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai ni Ngai niwe mwene riera tigo gwete muthia jimu anga gwika atia ikasiothe. Bwana asifiwe sana. No Ngai niwe uturagia, Ngai niwe umenyagirira, na Ngai niwe ugukumenyerera. Ugikinyia miaka 90 ukoigaga ati haiya twarutagwo atiriri uhoro wa indo iria ciatigarire cia hekalu na ngirwo ni umwe na nikio ndi haha ngithomithia atumia aria nyinyi, nikio ndi haha ngithomithia nake na iritu tondu na nie ni ndaiguire uhoro. Na ndugacererwo ni urutani, na ndugacererwo ni mahinda, na nikio ndirakwira urutera offering ya wendo wa Ngai uria kwendete naguo. Just only love offering. Oh tu ire Ngai ni thengi ndona ni unyendete na ndukana ire kirio kuruta ugutindikwo ni wendo uyu wa Ngai ugukinyia haria arenda ugukinyia tondu Ngai ni Ngai. Mwathani arogocwo. We niwe ukwenda kumenya kana ukwenda gukorwo uri itangi riu ritagwo ria gicango na nyamu iria ihana ta ngari. No indo ici ciothe to ni cia hekalu ri rekei tuciamukire na ikorwo cie moko-ini maitu igocithie Ngai. Ngari uheo cia gutungata, itangi ria gicango andu ni methambagira moko ho, ni methambagira maguru ho. Ngai akuhe mugunda munene na mwari wina nginya njui cia kubatithaniria, ubatithagia nduku kana ndurona tongiamukira kindu ta kiu. Urona tari iroto nduri kuraihu. Mwathani arogocwo. Nona ngurubu-ini ukoragwo thiini wayo Milka Gitau mekwambiria gugwita pastor na meguthii uguo magwitite pastor uigue ni waitiririo maguta. Haria honekaga ta hatari uhoro hena uhoro. Urutane karutana ona ukaigua andu makatwetereire pastor witu oke nigetha atwirire uria Ngai witu amuteithitie. Urutani wambiririe kahora kahora. Ni uguo ndirakuoya tiguo iguru rirakuona. Iguru rirakuona wi mundu muohore, iguru rirakuona wi mundu guteithia Ngai, wi mundu kugocithia Ngai. No nyite ciugo icio no rumie. Bwana asifiwe sana. Na ni njui ni mugutungata Ngai inyue, mugutungata piu ndaimono ikiendaga na itekwenda, na ni muroneka ni muohoretwo, ni muroneka ni inyue hekalu ya Ngai, ni inyue itugi na itugi ititahagwo. Bwana asifiwe sana. Hekalu nditahagwo uguo ndwitahika. Asifiwe sana. Mwathani Ngai witu amurathime na mwike wega na wendo uria muonanagia na muheanaga naguo Ngai witu aromuririkana. Uhoro wa love offering ti uhoro wa ngagu. Ti sande ni ngaruta love offering
wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru na ũgĩteithio nĩ Ngai, love offering nĩ ya hĩndĩ ciothe, na to mũthĩ nĩguo ũndũ ũcio kũrekereirio mũno na ũrekereirio mũno, na ngamenya gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩa Ngai kũrekereria ũndũ ũcio. Mwathani amũrathime mũno, na love offering ndĩiragwo, aca, nĩ wendo, ũguo ũrutaga kĩrĩa wĩna kĩo. Ririkana nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno, mangĩenda gũkinya level-inĩ ĩyo ũkinyĩte, no matikinyithĩtio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkorwo wĩ gĩtugĩ tawe, no matihetwo wĩra ũcio. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkorwo nĩo matigari, no moigaga na kanua. Nĩ kĩritũ, tigai kũmaka. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa time, ũhoro wa itangi rĩrĩ rĩtagwo karia ga gĩcango nĩ taho Mũisiraeli ethambagĩra akĩingĩra thĩinĩ wa hekalu. Ũhoro wa gĩtugĩ kĩa hekalu menya gĩtiahutirio nĩ Nebukadnezaru. Bwana asifiwe sana. Ũguo hekalu ciatigirwo o kũrĩa ciakĩtwo, itugĩ ciacio ciatigirwo o kũrĩa ciakĩtwo, matangi maya matigirwo o kũrĩa maigĩtwo. No ririkana kũu matigirwo kwarĩ kwamũrĩre Ngai. Kwarĩ kũhĩtũkie nĩ gwa kũrutĩra magongona, kwarĩ kũhĩtũkie nĩ gwa gũthiaga kũgocera Ngai. No arĩa mathiaga kuo nĩo mathire kũneana ngingo, mekĩrwo mĩtĩ ya ngingo. Kĩgongona gĩtiremaga nĩ mũndũ ũremaga, kĩgongona kĩa Ngai gĩtiaganaga nĩ mũndũ waganaga, gĩtiĩkaga wega nĩ mũndũ wĩkaga wega. Bwana asifiwe sana. Na hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. We nĩwe igĩtugĩ kĩrĩa gĩtangĩhutĩka kĩa wĩra wa Ngai. We nĩwe hekalu ya Ngai ĩrĩa ĩtangĩhutĩka na ĩrĩa ĩtekũhakĩka gĩko warũgama wega. Ũririkane Petro agĩkana Jesu Kristo nĩho twambĩrĩirie. Ngoro-inĩ yake ndathũire Mwathani, no situation ĩgĩtũma oige ũrĩa niĩ ndimũĩ, na ngwĩrire ahanire tarĩ toro. Ũguo nawe ihinda no rĩgũkinya warahũke, ũigue, ũmenye, ũnyite. Na ndakũhe ũhoro wa ngũkũ, ndakwĩra ngũkũ nĩ kwarahũra yarahũraga. Petro arĩ toro, agĩkania ũrĩa, agĩkana rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, ngũkũ ĩkĩgamba, akĩarahũka. Aririkana nĩ erĩtwo ũguo nĩ Mwathani. Nĩ ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Akĩinama akĩrĩra. Maithori maciaitire marĩ maithori ma ruo, maithori ma kĩeha, maithori ma gwĩtigithũkania, na ndaimono itiamũtigithĩirie ciathire moko-inĩ make na rũhiũ igĩtinia ngombo gũtũ. Jesũ akĩmwĩra cokia rũhiũ njora. No Roho Mũtheru oka. Bwana asifiwe sana. Kinya maũndũ marĩa marĩ maritũ
magithomithio kahora, makirutwo kahora, nginya handu hakinyire ha gukua gwake, akiuga nie mutikanyambe ta Mwathani, nyambai nyina metie mutwe. Na ndakwira o Petro uria wakanire Jesu maita maigana, o Petro uria woire ruhiu kwanja kigongona-ini kia Jesu akinyitu agiritwo ni makanga, owe urutani ukiingiha ukimukira, akiuga riu tondu mwakinogio ni urutani mutikanyambe nyita Mwathani, nyambai nyina metie mutwe. Bwana asifiwe sana. Uguo twire foini ya kuhana ta twitoro, twire foini ya kuhana ta tutaranyita, no roho wa Ngai ari iguru rianyu eguthomithia kahora kurathio. Andu angi mekuguririo maundu ma na cioneki, mekuguririo maundu ma na iroto, megutaririo me wira-ini, megutaririo me kundu gutiganite, me biacara-ini ciao, tondu Ngai ni Ngai. Mugambo ni woima na ni warekererio na ni mukinyu. Ngai witu amuhuthirie, na Ngai witu amuhe Roho Mutheru na amutaurire nginya maundu me thiini muno. Na ugi wa Ngai nyuko wi muritu hanini, umenyo wa Ngai nyuko wi muritu hanini, no ni uhuthaga ni kuigua muthi na rucio na matuko maria maroka. Kamenya undu umuthi, rucio kamenya undu ungi, hindi ingi ugataukwo undu ungi, ugoka uhuthirwo ni maundu. Ukigimara kai ukamenya, tukigimara kai tukumenya Mwathani arogocwo, tugikura kura kiroho kai tukumenya, tugukora haiya ona turakihota riu na ithui riu gutaura kiugo kiria ona itangi riria ritagwo karia ga gicango. Roho wa Ngai agakuiyuririra kahora, ndugakorwo na ihenya, na ithuothe nitugutaukwo. Ngai witu amurathime na mwike wega. Ndaria kirathimo iguru rianyu, ndaria utugi wa Ngai iguru rianyu, na ndaria ugi wa thiini muno womenyo no tauku wa kiugo kia Ngai thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndimutige moko-ini ma our mam kigongona-ini kia uthingu no theru, na Ngai amurathime na mwike wega. Tutikionane hwaini. Mwathani agocwo. Amaritwa njitagwo Pastor Milka, ni honokete Jesu ni Mwathani, ndungataga na kanitha wa Theophilus Thika Tora, rungu rwa Bishop John Githire na Bishop Lecho Wangari. Ndoka kumwitira igongona ria guitiririo maguta riria rigakorwo ria mweri 23 March 2024. Igongona rigakorwo Njatha-ini, kanitha-ini wa Theophilus Njatha-ini, Theophilus Church Njatha-ini, Igomongo Marurui along Northern Bypass. Inyuothe murianyite ugeni, karibuni sana na Mungu awabariki.